Ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta kũrugũria ũheani wa mabuku ma mũtaratara mwerũ mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma mũthingi ona ma thekondarĩ, hahũ nene no ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra arutani na mũno makĩria a thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ aingĩ makiuga matiamũkĩrĩte mabuku maya. A few books have been delivered and when the year is almost over, we have only received books for Kiswahili, mathematics and science and English, and they were coming when the year is almost ending. Mateta maya magĩũka ciumia cigana ũna mbere ya thukuru kũhingũrwo tamu ya gatatũ. Kũringana na arutani anene a mathukuru ma mũthingi na arĩa maracemania mwena wa gĩcũa-inĩ, ũndũ ũyũ wahota gũthararia maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ tondũ aingĩ a arutwo aya matikoretwo makinyanĩire gũthoma mũtaratara ũyũ mwerũ. They will struggle a lot. They will struggle a lot because they have not had books from the beginning of the year. Even for the new curriculum, we are implementing it without books. We don't have any books in school. So let the government deliver the books on time or give back the responsibility to the head teachers to order books and deliver to school. No na kũrĩ ũguo, kĩama kĩa acabithia a mabuku kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Lawrence Njagi nĩ kiugĩte gũkinyanĩria rĩu makĩria ma mabuku mirioni 30 nĩ matwarĩtwo mathukuru-inĩ gũkũ macio mangĩ mirioni 2 magĩtanywo gũkorwo matwarĩtwo kiumia twerekeire. Vitabu 30 million viko kwa mashule zetu, na kutoka 30 million it is zile vile vitabu ambavyo havijafika ni just 2 million vitabu. Kwa hivyo kwangu nikiangalia vizuri ni kwamba serikali na Ministry of Education, wizara ya elimu wamejaribu sana kuensure vitabu zimefika kwa mashule zote. Kĩama kĩu nĩ kiugĩte arutani matiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na hahũ o yothe ĩgiĩ mabuku, makiuga gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana. Ndio serikali ikasema tutafanya namna gani, wakatuita tukawaambia, na nafikiria hii mambo ya ufisadi imeingilia pia vitabu, na tukawaandikia report tukaonyesha kutoka 14 billion ambayo serikali inatoa kila mwaka, publishers tukiwa sisi wote pamoja tunaweza only account for about 4 to 5 billion. Ona hiyo yote ilikuwa inapotea, na tukaambia serikali hiyo ndio sababu vitabu havifiki shule. So hata hapo mbeleni serikali ilikuwa inatoa pesa ambayo inafaa kununua vitabu na zile shule, kuna shule zingine zilitumia pesa yao vizuri. Hata sasa hivi tukipeleka vitabu kwa shule. Mũtaratara ũyũ wa thirikari wa kũhe arutwo mabuku ma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ ũkũhingia kĩroto kĩa mũrutwo o wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.